gĩkĩro kĩa mĩaraho rũngĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ atongoria matiganĩte a kidini rungu rwa kiama kiao kĩa Ncck nĩ magathĩrĩirie kana gũthingatithia thirikari na nĩgetha makorwo magĩikia kabiru mathĩna ma gigatiba kana marĩa makoretwo makiyumiria thĩinĩ wa katiba marĩa makoretwo makiyumiria na nĩgetha atongoria aya makorwo makĩaranĩria oro hamwe na kuona hihi kana no gakorwo kana katiba no gakorwo gagĩcenjio na kũgerera ndũmĩrĩri yao marĩ kanitha-inĩ wa Amalemba Friends Church county-inĩ ya Kakamega. Atongoria aya nĩ macakaĩte mathĩna marĩa makoretwo makiumĩra gũkinyanĩrio kwa icunjĩ itiganĩte cia gatiba na oho nĩ mahoete gũkorwo gũkĩrĩ na ũgitĩri na makĩria icigo-inĩ ngũrani na iria ikoretwo nĩ ciĩko cia wĩkinaĩ. Of men, the inevitable result is that people, God bless, may the ocean, may God. Over the years, there has been a notable progress disregard of the Constitution and laws of Kenya. Public officials are on record blatantly disregarding the Constitution or sections of the laws of Kenya or court orders. It has given root to the continued growth of corruption, as well as failure to actualize Chapter 6 of the Constitution, which sets standards for leadership. While we celebrate the implementation of the Constitution of Kenya 2010 over the last 13 years, we do, however, note that there are some key areas facing hiccups and challenges. This includes a human rights violation. Cases of gross violation of human rights of citizens, either as individuals or as groups. Every person has the obligation to respect, uphold, and defend this Constitution. In this regard, we urge you as citizens of Kenya to familiarize yourself with the Constitution of Kenya 2010 so that you have a good understanding of your rights and responsibilities.